Super Nepia wari ohoro wa mboga wari ohoro wa waru hau niho mathina maitu andu a Nyandarua mari na mheshimiwa gavana ngukwira Ngai witu akurathimage na kuongerere maarifa ithuĩ twĩ kũrĩa bunge tutongoretio nĩ njamba ĩno na ndĩmũ wĩtagwo speaker wa Iganjo na ndĩmuonaga gũkũ Njororoko agĩthiũrũrũka ngwĩciria nĩ ithe gĩakoragwo akĩhanda no korwo nĩ arĩ gĩtwĩra hĩndĩ ĩrĩa yũgũka kũgĩra mũhiki nĩgetha agĩtwĩre nĩ atĩendaga na nĩ njũĩ yoka nĩ njũĩ nĩ mũkamũrora ũyũ nĩ mũthuri mũrata witũ na nĩ atũtwarĩte wega mũno bunge itũ ya Nyandarua na nĩ atũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩmũcokerie ngatho na njĩra nene nĩ gũthura mũrata wakwa mũheshimiwa mwanake mwega Mheshimiwa Mbogo Mburu nĩ ũndũ wa kũmũhe kura nĩwe ciamani witũ kũrĩa gwitũ bunge nĩwe tũrũgamĩrĩire ũhoro wa barabara na Mheshimiwa Mbogo hega bara kũrĩa camatagatharĩka na mwĩrĩ mwega ũkĩhe gĩtinga nĩgetha maũndũ moke wega ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ tondũ Mheshimiwa mũtahi wa kahiga gũkũ no ũyũ nĩ party ya thamaki ĩrĩa twĩnao thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ njuge Mheshimiwa speaker na atongoria ĩrĩa twĩnao ũngĩkaigua Mũgĩkũyũ auga kaũndũ na nĩ mũtongoria nĩ wega tũthikanĩrĩrie ũngĩigua Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akiuga ũndũ hena thĩna ũthiĩte na mbere mau maregire kũhinyĩrĩrio nĩ mũthũngũ na mau marĩ Gĩkũyũ nĩ tũraiguana Mheshimiwa niĩ ngĩrĩkia ngwenda kuuga ũũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kwĩna andũ metuĩte tũkũnia magetua njũna ndara na kunda ngũtũme nĩ tũraiguana na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra ũhoro wa gũtongorio nĩ andũ agũkunyanĩra Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ ithuĩ mũtongoria witũ nĩ ũmwe ndetagwo Rigathi wa Gachagua no mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nake atwĩre asanteni sana Ngai witũ mũrathime thank you andũ a Nyandarua nĩ ndamũgeithia mũrĩega mwathani agocwo haya nihe marĩtwa njĩtagwo Karo Wangũ ni wa mbere nĩ kwamba kwĩra andũ arĩa othe mokĩte gũkũ karibuni sana tondũ gũkũ nĩ mũciĩ niĩ nĩ ngwenda kwamba gũcokeria our governor ngatho na niĩ ona muona ndũgamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nyambĩte ngaiga ũhecimi wa thĩ ngarũgama ta mũrĩmi niĩ ndĩ mũkulima na governor nĩ mũira tondũ anoka gwakwa na akona wĩra ũrĩa ndutaga koguo hĩndĩ ĩrĩa araugire nĩ agũka kũrugũria ũhoro wa AI na ũhoro wa pyrethrum ndĩraugire maũndũ mothe mambe marũgame njoke nyitĩrĩre kĩoneki gĩkĩ kĩa governor na ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra andũ a Nyandarua the future billionaires will be a farmer na tondũ ithuĩ nĩ tũrĩmaga irio igathiĩ kũrĩo kũu koguo governor gũka na kĩoneki ta gĩkĩ wĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonania ũrenda andũ aitũ a Nyandarua wakue na pesa mfukoni tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ wa ma-support wamarehera AI na bei ya thĩ wamarehera mbegũ cia pyrethrum nĩ kuonania atĩ ũrenda atĩ ũhoro ũcio wa gũka atĩ mũndũ etagĩrĩra mũtongoria amũhe ciringi 200 mũndũ nĩ arĩthũkũmagĩra gwake mũgũnda akahota kwĩrũgamĩrĩra so heko sana our able governor ũndũ ũngĩ ngwenda kuga na nĩ request governor ingĩkũhoya we wĩna kĩoneki no wĩna andũ aku arĩa mabatiĩ implement your manifesto andũ arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩoneki gĩkĩ kĩa governor don't let our governor down tondũ nĩ gũkarũgamwo kwĩrwo nĩ governor nĩ akaugaga nĩ ndamũreheire AI nĩ ndamũheire pyrethrum no governor Ethopa Award ũgũkorwo na extension officer ũrĩa ũrĩthiũrũrũkaga mĩgũnda akahakikisha kĩoneki gĩaku nĩ kĩreka atĩa nĩ kĩrathiĩ na mbere na weka ũguo maũndũ magwĩka atĩa magũtigũthiĩ magĩrĩire andũ a Nyandarua rĩrĩkĩ gĩa gwĩkwega tũkaugaga nĩkĩ rĩa gwĩkwega tũkauga hau governor kudo hapo umefanya kazi mzuri ngĩrĩkĩrĩria nĩ mũigua ũrĩa kwerwo ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya na Rigathi wa Gachagua nĩ aheo gĩtĩo mũndũ ũkũmũimĩra gĩtĩo nĩ thũ ya Wanjikũ mũndũ ũkũmũrota na kara nĩ thũ ya Wanjikũ mũndũ ũkũmwagira gĩtĩo tutapatana mundu kwa mundu asante rĩu naniĩ ngĩtiriha no nginya njarie ndeto cia andũ a werũ governor ndingĩaga kũgweta ona mathaa me mathiu tondũ ona tũkĩrehaga kĩoneki indo iria ũranengerire mwaka ũyũ nĩ tũkinyĩtie tondũ nĩ tũkwenda ona ng'ombe igĩthondekwo iko ikĩnyua maĩ thibitarĩ haha thutha nĩ nyanjie nĩ tũraka governor barabara iria ũnete nĩ irathiĩ na mbere maĩ ma Gatitũ nĩ menje maĩ ma Museveni marĩ sawa
maundu macio mange mothe mario tutire tuona kiugo kia andu meigiri tutume tu tunini tureruta kuhaica mauti Kenya ni tukome ihinda riri ni ria Rigathi Gachagua Ngai witu amwende na amurathime. Ngwiciria ithuĩ ta county assembly nĩ twarikia no ngĩmũtiga na kiugo kĩmwe andũ a Njororoko andũ a Nyandarua hothe handũ ya Rũma andũ a Central ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ koguo tũtigetĩkĩre gũseparatwo tũtigetĩkĩre kũgayũkithanio rekei rũĩ rũcoke mũkaro na tũthiĩ na mbere ta rũrĩrĩ mũcoke mũnyitĩrĩre atongoria nyuothe arĩa thure kwa ihinda rĩrĩ tondũ thaa ici ti ihinda rĩa siasa nĩ ihinda rĩa wĩra na mahinda marĩa ihinda rĩa siasa rĩgoka arĩa magakorwo magĩũka gwetha kura nĩ tũgoka Ngai ndakĩmũrathime na mũige wega na muongerere ciana tondũ nĩ irathimo. Asante. Thank you, Honorable Speaker and members of Assembly. Really, you have tried. Atakama kupita kidogo, but you have tried. Let's give them a good clap. All the ministers, please come in front. All the ministers in the government for our governor, please come in front. We will not introduce you by name, Kaidre. Okay, on my right is Mr. Moiro, the Waziri wa Education. We have Agnes, Waziri wa Trade. We have Cecilia, Waziri wa Roads. We have Geocat, famous Geocat, Waziri wa Water. We have Francis Mirengo, Waziri wa Agriculture. And we have Waziri KK, Waziri wa Land. Thank you so much. All the chief officers. Kaidre. If you can make a little bit faster, we'd appreciate. On my extreme right is Perez, the Chief Officer ICT. Thank you. Then we have Chief Munainua mkono ili watu wajue. Perez Gambi, the Chief Officer of Lands. Thank you. Pacomias, Chief Officer of Education. Wakamba, Chief Officer Trade. Jerry, Chief Officer Environment. And Chief Officer Getaka for Agriculture. And then we have the Chief of Staff under the Governor's Department, Mr. Diari, the famous Mr. Diari. Thank you so much. Thank you. Allow me, Your Excellency, with your permission, to invite the Deputy Governor to give one remark and then welcome you. Your Excellency, the Governor of Nyandarua County, mugeni witu agiteo muthi Governor Kahiga wakuma kuria witu Njiri. Andu a Njororoko ni njui ni nyumu tunyitete ogeni umuthi. Andu a Nyandarua to ni njui nyuothe to have represented today and all guests that are here today. Muriega. Hamjambo nyote. Jetagwo Mathara wa Mwangi ni Deputy Governor wa Nyandarua ni genete muno muthenya wa umuthi. Na njuge umuthi twina muthenya munene muno ithuĩ ta andu a Nyandarua. Tondu nitakuga turenda gucoka haria ithuĩ twanjĩrĩirie andu a Nyandarua. Ni njĩririkana ndathomithirio nĩ iria na ngĩthomithio nĩ Pyrethrum. Na iria mbere tene nĩ ithuĩ tũtongoretie Nyandarua. Lakini safari no ithuĩ harĩ ũruti wa iria Nyandarua twĩ namba ithatũ thĩinĩ wa Kenya. Akorwo nĩ ũhoro wa Pyrethrum hatiri handu turi tondu na mahua tutikiri namo. Kwa hivyo ithuĩ ta thirikari ni muthenya munene hari ithuĩ tũtũreci oro wa farmers aitu nitakuga muoroto witu ni gukorwo tugie na ng'ombe njega ikuruta iria ringi nigetha mundu witu acokie ekire mbeca muhuko-ini. Na number 2 andu a Nyandarua macoke haria mari thiini wa iria tondu twagiriire gukorwo turi na mbembe thiini wa iria ria Kenya. Vile Pyrethrum nayo to ni kuheanwo muthi mwitikire andu aitu kuhanda Pyrethrum tondu ithuĩ turauga ta thirikari turenda aco. Asante. Ithuĩ ta thirikari turenda andu mekire mbeca mihuko-ini in line with the better program ya bottom up. Na tucoke tuge ithuĩ ta andu a Nyandarua gwenda twikire andu aitu ona tugithia kuhe ng'ombe ndume ikuheo nigetha breed itiragire
mwitikire ona tucenjie andu aitu twikire zero grazing tondu ngithiaga githunguri migunda ni minini na andu acio ni matucindite nginya iria ona tukiheagwo mahuti ma gucihandira napier grass mwitikire andu aitu twike zero grazing vile vile Pyrethrum na mwaigua kwina aguri aingi muno a Pyrethrum Kentagra mekuo Pyrethrum board ona ndiragura na mwaigua mbeca ora cikire nyingi mucokie Pyrethrum andu aitu nigetha ithuĩ twathomire Pyrethrum tucokie Nyandarua tondu migunda itigite kuruta uguo na tukirikia twauma haha ithuĩ ta thirikari nĩngwenda governor na Mutahi Kahiga na andu aria othe mekuria kumaga waru regulation 2019 nĩ twambĩrĩirie kwarĩria na AFA na National Potato Council twĩtĩkĩre andũ aitũ regulation ya waru o tũrĩa kwĩna regulation ya kahũa na regulation cia kĩndũ gĩtagwo cai ona kuo Nyandarua tondũ nĩ ithuĩ tũrutaga iria rĩrĩa waru iria nyingĩ twĩtĩkĩre gũcokio ũrĩa twekĩraga 50 kgs ona mũno makĩria waru twenda ĩthiĩ ĩtuĩke ĩrendagio na kilo. Kwa hivyo hizo discussions nĩ tũgũthiĩ na mbere nacio nĩgetha andũ aitũ metĩkĩre gũkorwo na mekĩrĩte mbeca mũhuko-inĩ. Ndigwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno andũ aitũ no nĩ ngũkĩhutia njuge o toguo MCS mauga ũrũmwe wa andũ a Mount Kenya kana nyũmba ya mũmbi andũ aitũ ona ti ũhoro wagĩrĩire gũtinda ũkĩarĩrĩrio mũno na ũrĩa wothe ũraria tũnyitane nĩ twagĩrĩire kũnyitana andũ aitũ tondu andu aitu bogo itithiaga ci hamwe ni kwendana ithia hamwe niki ni gwati na hinya witu andu aitu ni kwaria twi hamwe nigetha tuhote kugira bargaining power on the table of the discussion in terms of the resources yetu kinacho cha bũrũri wetu wa Kenya. Kwa hivyo mimi ninaunga naibu wa rais kabisa na wale viongozi wote wanaongea kama sisi tuongee kama watu wa Mount Kenya nigetha tugenda hinya witu lazima tuongee pamoja. Ona nyone mo wetekera tweke ogwa andu aitu bas vile vile ndio wa time to negithiete muno twekere tuge hinya witu ni urimi andu a Nyandarua na hau niho twerekeire. Kwa hivyo safari hii na nafasi hii sasa mwetekere andu aitu turugame kana tukihure he njega muno turugame Kareide Mheshimiwa Governor Mutahi Kahiga, Governor wa Nyeri, Deputy Governor, Honorable Speaker, Assembly members wale wako hapa, wafanyikazi wa serikali, wale viongozi wakulima na wale wakaaji wa Oljororok na Nyandarua mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Twena gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa program ĩno ĩretwo Badilisha Kilimo. Ĩretwo atĩa? Tondũ no nginya tũcenjie ũrĩmi witũ. Nĩngwenda tuone nĩ amokĩte gũkũ. Nĩndũĩ twĩna cooperative nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyandarua. No hena cooperative 25 iria tũranjĩrĩria wĩra nacio. Tucoke tuthie tuigirite icinge nya turekie cooperatives cia kuria Kinangofu mweha ugamai cooperatives cia Nyakeo Magumu guothe mugani aya sima igao makofi nikiarani matararugama rimia ciothe marugame mauriro karoge haya orukarao muko wapi? Aya, pigieni hao makofi. Watu ya Kipipiri, muko wapi? Pigia hao makofi. Andu a Ndaragwa, mweha, ni mahũrĩrwo rũhĩ. Andu a Oljororok, pigia hao makofi. Program twenayo gĩtũmi gĩa nĩ tondũ rĩrĩa twathiũrũrũkaga tũgĩetha kura nĩ twerirwo nĩ andũ a Nyandarua ũhoro wa ũrĩmi nĩ wariganĩire no ũrĩmi nĩguo ũngĩhota gũteithia mũikari wa Nyandarua. Twarora tũkĩona Nyandarua twĩna ng'ombe 350 irutaga iria kilo
300,000 no wathie Kiambu mena iria ringi na Meru mena iria ringi gutukira na ng'ombe ciao nĩ nini tondu ta Kiambu mena ng'ombe 250 nikio twi haha umuthi tuthondeke ng'ombe ici cia Nyandarua ici nyingi nigetha irute iria uria kwagiriire o mwaka Nyandarua ni tuthondekaga bilioni 13 na iria na hindi yo turathondeka bilioni 13 ng'ombe icio iraruta lita 3 lita 5 lita 10 tukona kono tuongerere 50% ya iria riu ng'ombe ya lita 5 erute 10 iyo ya lita 10 erute 20 nekuga o mwaka turithondekaga bilioni 26 na nikio twi haha na maundu maria turenda gwika nigetha tuthondeke uhoro wa ng'ombe ni maundu matatu no undu wa mbere ni undu wa mbegu njega cia AI nikio twikite MOU na andu metagwo Kagrik aria mathondekaga mbegu na nituiguithaniirie ni megutuhe mbegu njega na twinacio nirona mitungi-ini weno fikifiki cia guthie kuu matura-ini nicio ici na tugacoka tugasupport cooperative citu tondu programu ino ni yanjiriirio ni thirikari ya mbere thirikari ya keri kigeria no programu ici ni ikoretwo ikifail ni tondu wa kwaga kuhusisha arimi na nikio turaugire tuguthie through cooperative tondu turenda kuhusisha arimi aitu hari programu ino nigetha ndikae kufail tondu arimi manyita programu ino ni njui ndingithuka undu ucio ngi ni turateithiriria cooperative citu kugia na nduthi ici kugia na mitungi ino kugia na liquid nitrogen na maundu maria mangi mothe magiriire ni tuguteithia cooperative citu tucoke tumateithiririe kugia na muruti wa wira na muruti uria wa wira turekira hau ni mundu wina knowledge ya animal health tondu thina ungi ukoretwo na arimi aitu ni ng'ombe kwaga kumenya uria agiriire kurorwo kuma yaciarwo uria agirirwo kuheo irio uria agirirwo kuheo dawa nginya riria ng'ombe yo ikagimara na riria kuheo ndume ni twenda mubango tunyitanire na andu metagwo Digicow magatuhe app iretwo ndume app iyo ni agutuma record ciothe cia ng'ombe ithetagwo atia yaciarirwo ri nyina ndume yaheirwo ri igacokera ri maundu mau mothe na mariukaga thimu-ini cianyu arimi uguo ndurikoragwo wina thina na mundu akuhera ndume agatiga aingiria record icio hau nigetha igakuririkanagia ng'ombe ino riria yaheirwo nigetha yatigia mieri iri yagirie mieri iri ng'ombe igatiga gukamwo igekwo steaming na nigetha ng'ombe yo ihote kuruta irio ria kwagiriire uguo horo wa mirimu ni ukunyiha tuka tugakora ringi murimu ng'ombe ni ukirire tukigeria kumithondeka na veterinary maitu ringi ng'ombe igakua no andu acio maroka kuu mucii ukamera report ya ng'ombe yaku na ni turmefundithitie akinya mucii akamba akamithima temperature na akamirora general outlook yayo nigetha yako ina thina akamithondeka na yako ni renda ndagitari munene tukarehe tukaguthondekera ng'ombe uhoro wa Napier grass umuthi turanina uhoro wa green matter tondu Napier grass ira turaheana umuthi ni na protein nene ni igwa soft ng'ombe ikuhota guthia na ni Napier ikuongerera iria irakura ndirabatara mai maingi na ni irakura na ihenya na niyo iharia tukuhe o murimi wothe wa Nyandarua nigetha tuthondeke urimi witu ni ndiramenya he handu tutigetie na ni turicoka haha twariririe uhoro wa dry matter uria tugwethera ng'ombe citu uhoro wa dry matter na concentrates na guku gwitu rusani no ikure sorghum no ikure sunflower no ikure ni tuguka kuu tumufundithie uria indo icio ciguthondekwo nigetha tuige kiganda guku gia guthondeka concentrate mukaguraga dairy meal na mbeca nini na dairy meal iria quality nigetha tuthondeke uhoro wa arimi
nigetha tuthondeke uhoro wa ng'ombe citu. Oguo andu aitu nie kira ngumwira ni ati ta gavana wanyu na thirikari iria tuthondekete twetiare ni ndaigua murimi umwe auga uhoro wa guteithiririo nigetha maundu mau moke wega. Uhoro wa Paithithram ngigweta nini ni ati hindi imwe hindi ria ithuĩ twari kuo twari na eka ngirinya cia Paithithram, no riria bei yathire githukaga na kuokora mabũrũri manja magitigana na organic products makiingira thiini wa synthetic makieherera Paithithram itu, Kenya Paithithram Board igithie ada na igithie na milioni cia arimi 200 na nicio turoria tondu Paithithram Board ya bũrũri iri o guku o uria tuonaga na guku Western andu aigwa magwa makaneo mbia turauga na ithuĩ arĩmi aitũ milioni 200 manengerwo tondu ona nĩ arwaru na nĩ kũremwo mararemwo mangĩka. Paithithram nĩ yagũire Nyandarua ĩgĩcoka eka 75 peke yake, no kuma twaingĩra thirikari nĩ twarĩirie arĩmi aitũ na nĩ metĩkĩrĩte twĩna eka 6 ihinda rĩrĩ, no mbegũ iria ciĩ haha cia Paithithram cia milioni 25 iria tũramũnengera kuma ũmũthĩ nginya wiki ĩno ĩngĩ turenda tukinina mwaka ũyũ tukorwo twĩna eka 2,000, tugikinya mwaka wa 2027 turenda tukorwo tucokete eka 3,000 eka 4,000 harĩa ciaumire. Na nĩ mwakĩigua mũndũ wakentengera haha Kenya Board arĩa maragũra mahũa na mũmenye thĩinĩ wa thĩ mahũa marĩa marĩ ũrũrũ ũrĩa biũ nĩ magũkũ Nyandarua na ndaigua atĩ ũringana na ũrũrũ harĩ maragũrwo matatũ ũrĩa ũrũrũ ũtarĩ mũingĩ na witũ na nĩ marĩa marũrũ rĩ rĩu ndwaigua tũkũrĩhwo 700 nginya 500. Ũguo andũ aitũ twĩtĩkĩre kũhanda mahũa mau na njoke njuge atĩ ũrĩmi nĩ ndĩwoete na njĩra nene tondũ nĩ njũĩ noguo gateithia mũndũ wa Nyandarua. Nĩ tũgũcoka haha mweri wa 9 kũ-launch program ĩngĩ ya kũhanda matunda marĩa athũngũ mahandaga tene gũkũ na metagwo nĩ Mũgĩkũyũ metagwo kabangohwo, no rĩrĩa mũthũngũ twamwĩrire ihinda rĩaku rĩrĩakinyĩrwo inũke agĩtiga tũheria atĩ gũkũ nĩ kwa waru. Tũhandĩte waru mĩaka 60 na no tũgũthiĩ na mbere na kũhanda tũgĩtukanagia na matunda mau ma apples. Already tũrekĩrire mbeca budget-inĩ twĩna county assembly itũ haha. Ũguo mweri wa 9 twĩ haha tũkĩmũnengera apples na tũrenda mwaka ũgĩthira mĩaka 2 o mũciĩ thĩinĩ wa Nyandarua ũkorwo wĩna apples. Andũ aitũ nĩ tũthiĩte na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mwatũheire haha. ATC nĩ mwanjĩrire nĩ mũrenda university nĩguo nĩ mwanjĩrire kana mũtianjĩrire nĩ mwaugire kana mũtiaugire ũhoro ũcio nĩ tũthiĩte naguo na mbere na nĩ gũcokeria thirikari nene ngatho. Nĩ tũraikarire thĩ na waziri Machogu nĩ thiĩte Nairobi University na nĩ tũiguithanĩirie iyo Nairobi University matigithire gũkũ makirora ũrĩa ATC hana ũrĩa tũgwĩka renovation nigetha matũhe rũtha rwa kũgĩa na university. Andũ a Commission of University Education mararĩ gũkũ na nĩ tũiguithanĩirie manjĩrĩte njake ũrĩa andũ a disability marĩingĩraga nyongerere cioro nyandĩke ngĩti na maũndũ mau mothe nĩ ngwĩka nigetha tũgĩe na university. Ndaitu andũ a Njororok nĩ mwerwo nĩ mheshimiwa thibitarĩ ĩrĩa mũtũraga mwĩtagia haha thibitarĩ ĩrĩa mũtũraga mugaga haha already nĩ gũkorogwo ĩrakorogwo na nĩ tũkũmĩrĩkia na ũmenye nĩ tũmwendete rĩ tũranjĩrĩria na maternity na nĩ tũkĩanjĩrĩria na maternity harĩ ũndũ tũroiga na mũtigetio mũtiramenya ũrĩa tũrauga no icio nĩ kura mũregete nacio cikarĩte kũu mwĩrĩ no nginya mũrekererie kura. Ũguo thibitarĩ tũrarĩkia maternity nĩ tũrongereire ndawa na nginya maũndũ mau mangĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere namo na gwĩka na ngĩrĩkia biũ na nĩ ngwenda okũgweta kaũndũ kau karagwetwo haha akuga atĩrĩrĩ andũ acio marauga atĩ ithuĩ tũgĩtia mbeca nĩ mbeca cia mũndũ tũrenda. Hatirĩ mbeca cia mũndũ tũrenda. Ciringi ya mũndũ wa Mandera nĩ atwarĩrwo tũtikane ithuĩ tũtiramĩenda. Ciringi ya mũndũ wa Turkana nĩ atwarĩrwo tũtiramĩenda. Turenda ciringi itũ nĩguo andũ aitũ no gũtingĩtuĩka ciringi ĩmwe ĩgatinangio tũcere
ithuĩ tũkaneo gacere angĩ makanengerwo ciringi ĩngĩru ũguo twĩ milioni 52 tũbangwo raini ũcio akaneo ciringi yake makinyia mũico magacokerithia nginya mũico magacokerithia nginya mũico kila mũndũ aneo mbeca cigana nĩ twaiguithania one man one vote one sharing na tũtia hamwe andũ aitũ ũguo andũ acio maranjia kwĩyugithia andũ a mahuti Kenya marenda gũkua mbeca citũ hapana mbeca cianyu ikarai nacio ucio gikarai nacio ithuĩ tũrenda citũ no citũ tũtikũgaĩra mũndũ nĩ mwarega tũtigweka atĩa tũtikũgaĩra mũndũ na ngĩrĩkia biũ njoke njuge nĩ tũraria ũhoro wa ũiguithanio kana ũnyitanĩri wa kĩrĩma ti hĩndĩ twanjirie kuga tene ona mwaka wa 22 ũrũmwe wa kĩrĩma nĩguo warehire thirikari ĩrĩa twĩ nayo nĩguo na hau noho tũracokera tũkauga ũrũmwe ũcio tũnyitane nĩguo tũhote kũnyitĩrĩra President Ruto mena Rigathĩ wa Gachagua ũguo ũrũmwe sisi hatuendi kando rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aretia ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma aretia nĩgetha tũhũthĩre ũrũmwe ũcio gũsupport thirikari ĩyo na gũsupport maendeleo marĩa nĩega hau Ngai yake mũrathime nĩ ũndũ wa mathaa rĩu tũrũgame tũkarĩte gavana wa Nyĩrĩ haya moja karibu gavana ongea na watu ya Nyandarua. Asante sana. Ni wega muno gavana badilisha ikarai ile gavana wa Nyandarua mwalimu na dagitari badilisha kiarie Madhara wa Mwangi the deputy governor speaker wito members ya county assembly mawaziri aria mari haha na andu aitu othe muriega ringi ni mukwamukira ngeithi cia rigiji ni muguciamukira ringi kau ni kanyu gagwiciarira tikaria mwarumagirwo thengio muno muthenya wa muthi ndina gikeno ni tondu ngicoka badilisha ngatho ni andutirio kuria gwitu Rware nigetha njuke tugie na uhoro wa kunyitanira programu ino na nigwenda kwamba kwira andu a Nyandarua ati ino niyo itagwo bottom up ino niyo itagwo ki ino niyo itagwo bottom up tume na kianda twabatite na rugongo na nigwenda kwira governor badilisha ino ni program twambiriirie Nyeri na netuonete matunda mayo nitwambiriirie no iria ya AI na nirathie na mbere nituhotete kugarura ng'ombe citu ikauma mitika atuika gikuheiria ria kana na ni undu woguo ni gwenda kwira governor badilisha uri barabara iria yagireire na ni gwenda gucokeria ngatho ni undu wa gwiciria uhoro wa murimi uri kianda wira wa thirikari ti gwaka iwanja nene cia ndege tondu icio tutire ndege no wira thirikari ni guthie ihutie murimi hari ari uhoro wa Napier grass iyo turaigua no uhoro wa pyrethrum onayo ni undu gwenda kunyita hinya juga ithuĩ gwitũ pyrethrum ikuraga kieni na tutihotete kumikuria no ni tumanejete gwika kindu gitagwo avocado na kindu gitagwo macadamia na andu a Nyeri ne thie na mbere koguo governor badilisha ari barabara iria yagireire na ni gwenda mumunyite mbaru njokerie county assembly ngatho mena deputy governor na timu yake na mawaziri ni tondu program ta ici itingikika tiga tukorirwo na urumwe na tukiaria language ki imwe na tukaria tukabangana nigetha andu muingi uyu wa Nyandarua uteithike muthenya wa muthi ni gwenda tunywe muma twira ni ou Gachagua gothe kari ciaragwo karitagwo badilisha twi hamwe nitwiguane hau nitukuigua guo ate Gachagua gothe gaciarwo gakere kagetwo badilisha mara gaciarwo gagatatu kagetwo badilisha ria kaigana na igana maretikania na nita ni manyonie riu turenda guku Nyandarua kuiyure ng'ombe iretwo badilisha tondu ni mureyonera badilisha kilimo kana tiguo neno no njira ria twina mati ciringi yanyu ni ramukinyira koguo governor badilisha gwire ndugatige gwika project iria irakuhiriria mwananchi
icio nicio igakuhe kura na igucokie ria keri. Riu na inyu andu a Nyandarua no wega ndikimwire mungiona mundu urahota kuruga wega ri tigai gutinda ugicenjania. Mundu uri ucenjagia atimia muno ndatheremaga kana tiguo. Ungikorwo muthi urahikanio rucio kahikia mukurinu ukioka hikia ki ria muico ni ugeteithia twana ni ukamenya ni turiku. Koguo ni kwenda kumuthaitha ndimwire na njire badilisha undu ungi umwe. Ta riu turaria na inyue twina mieri 3 tutari twamukira mbeca iria irehagwo 3 months. Mbeca cia muico iria cirekete gukinya ni cia mweri wa gatatu. Koguo ni ahotete kunyita njira na barabara wega ati ni areka maundu maya ona gutari na mbeca. Mbeca ikwamite okuria na iro na muthenya wa mothe ni kwenda kuria thirikari nene. Mbeca icio ti cia badilisha ni cia andu a Nyandarua. Mbeca icio ti cia andu a Nyeri, ti cia mwarimu Mutahi wa Kahiga, ni cia andu a Nyeri. Na koguo tuli Council of Governors ni tukwenda kuria mundu gwitwo waziri wa finance mbeca cikuruke matura-ini nigetha programu ici ciekeke uria ciagereire. Mathibitari maitu matikae kwaga ndawa na tukiuga uguo anga tutirathaithana. Thiu kana ni wega ni mweni ndithaithanaga nikisema mbaya ni nini na tugagethio na ki na mbere tondu riri nikana tukiriaga kwa mundu githia au toginya tukamaririkania na tuge muthenya wa muthe turungie haha uhoro wa urumwe wa kirima. There is no discussion about that. Kirima giki ko gitianyitanire William Ruto ndangiri president ona mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndangiri deputy president. No turauga kenyitane tondu twaheanire kura 47 hari 100 13 ciari githaka. Riu turauga inyitane icokanirire nigetha tunengere Ruto ire 100 no tukimunengera itongoretio ni Rigathi wa Gachagua. Niguo kana tiguo turi hamwe na hau tutirathaithana na nikio ndirenda kugweta ha njugi o ithue turi andu a kirima kuma kuria twoimire ni twaheanire kura 3 milioni ka tutiaheanire. Riu angikontrolire Western moherwo thire wa bilioni 117 cia igwa ri ithue andu a Nyeri na kuria gurakura kahua turaheo bilioni 6 ri niki kingigiria na andu arimi a Benico kana Pyrethrum maheo milioni icio 200 nituraiguana githio nao tutikiageire turihwo nao marihwo nigetha maundu ma mathie na ki. Na riria tukwari uhoro wa kirima ni important andu ma understand. Turonire mundu witagwo speaker wa National Assembly Moses Wetangula acamanitie na MCA 60 akuria Kakamega na ma MP mao na andu ao na akauga macamanitie ta region dinaigwa cietu ukabira. Ithue twacemania twauga tucemanie turi andu a Nyandarua na Nyeri na Kirima na kuria kungi tukerwo ucio ni uteti na ni ukabira. Inywe ni mugwitikania na uguo. Ithue tungienda tuge o tukwenda ithuothe kaihu na gacukuru tunyitane turi hamwe thutha wa Rigathi wa Gachagua nigetha tukahota kuingiria thirikari ino ria yagereire. Niguo na ni turauga hau hatire pole aria mareciria ati kuri undu twageire kuga pole tukauga hatire ki hatire pole na tutirari utuko turaria muthe ni tondu matuonete utuko anga matire matumenya wega ni wega tumerage uguo ni turaiguana ate haha riu ri akorwo tutigugitwarana tuthondekane o riu tene gatemanu oi kiria giguciarwo giciarwo oi gutire mwana wena mundu wena mwana mugo au ni wega twirane na tutirainaina niguo mau egethie ni atigiria matigari na ni ithue turi kuo twanauga ringi ndungirutia gukua kiroko uririkia gukua hwaini ithe tiguo. Koguo tuthikiririo na maundu maitu marorwo. Tumesema kwa lugha ya Kiswahili kwamba sisi kama watu wa mlima tuko nyuma ya Rigathi Gachagua wakiwa na president wetu William Ruto. Na tumesema kwamba tunapozungumzia umoja hatusemi umoja tukagombane na mtu yeyote. Tunasema ni umoja nyuma ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Na basi tunaposema vile wale ambao wanafikiria ni ukabila, we have no apologies. Sisi hatukutani, mnataka tukutane na nyinyi, sisi tutakutana kama mlima tukienda mbele. Niguo. Na riu hautotire na apologies na ni wega mamenyage uguo. Andu a Nyandarua nitumwendete muno, nitukenaga ni inyue muthie na mbere kunyitirira na murome na mumenyerere indo ici.
indo ici ti cia badilisha nĩ cianyu. Nĩ twaiguana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you muno nĩ tũikare thĩ. Mũgeni witũ nĩ twakena muno. Na tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrutĩte wĩra mwega kũrĩa Nyĩrĩ. Na nĩ ndakwĩrire nitakuwa mwanafunzi wako. Na nĩ tondũ ũrĩa ũrutĩire andũ a Nyĩrĩ wĩra wega, onawe nĩ njũĩ nĩ warĩ na program ya AI na maũndũ mau. Nĩkĩo tũraugire tũgwĩte gũkũ Nyandarua, tũkũhe gĩtĩo kĩu, na ngiuga ũguo andũ arĩa mena kĩheo kĩa mũgeni gĩkorwo gĩgĩũka haha. Na nĩ tũkũhe haya. Haya, sasa huyu ni mzee wa hapa Nyandarua na tunakushukuru sana. Haya, oya iri mutware. Rĩu tũreherwo mahũa haha nĩgetha tũheane napier grass na ngari icio ibagwo wega, citongoretio nĩ ngari yake na ngobu na karaũ na iu ciarĩte raini nĩgetha ciauma haha gũtirĩ kũrũgama mburĩki handũ, itware mahũa nĩgetha tũhande mahũa ihinda rĩtanahĩtũka. Na ndĩkĩrĩ arĩmi aitũ mwĩtĩkĩre, arĩmi aitũ ndamũthaitha twĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa cooperatives, tondũ sheria itũ ya thirikari nĩ tũhete rũtha rwa gũteithia cooperative. No wewe mũndũ binafsi no tũremwo nĩ gũgũteithia wega. Ũguo mwĩtĩkĩre mũingĩre thĩinĩ wa cooperative nĩgetha mũnyitane. Twauma hau nĩ tũgũthondeka union ya cooperative ici ciothe, na twĩna union no ĩhote nginya gũkomberwo mbeca, no ĩhote nginya kũiga factory teo turauga ya gũthondeka dairy mill, no ĩhote kũiga factory ya gũthondeka apples ta icio turauga, no ĩhote gũthondeka factory ya ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. Tũrenda tuge buy Nyandarua, build Nyandarua. Ũguo nĩkĩo tũrenda andũ maingĩre thĩinĩ wa cooperative na nĩgetha marute wĩra me hamwe. Ũhoro wa siasa nĩ mũithio nĩ twatiganire nacio, andũ arĩa mekwenda gũthiĩ na mbere na siasa mathiĩ nacio. Badilisha ndangĩthiĩ siasa-inĩ tondũ nĩ mũhe wĩra nĩ andũ a Nyandarua. No nĩ ndĩramenya wega gwĩkinya mwaka wa siasa, wĩra ũrĩa tũgũkorwo tũrutĩte na andũ a Nyandarua, andũ nĩ megũkorwo makĩona ti therũ nĩ twagĩrĩire kũheo kĩbindi kĩngĩ nĩgetha tũrĩkie mawĩra marĩa tũgũkorwo twanjĩtie, tondũ nĩ matũtirĩ na itherũ na wĩra wa andũ a Nyandarua. Ũguo mgeni wa heshima na kukaribisha. Sasa tupeane mbegu ya pyrethrum na napier grass. Ya kwa sasa His Excellency the Governor together with the chief guest wanafanya ule uzinduzi rasmi ya kuna wimbo wa timu ya Nyandarua. Nyandarua,
Nyandarua Nengayo na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua. Hey! Hey! Tubadilishe Nyandarua Enelayo na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua. Ya asante, tubadilishe Nyandarua. Tunaendelea vyema. Vile vile ningeomba wale ambao wanahusika na hizi bikes za kuingia mashinani hata nao wawe hapo tayari, kwa sababu gavana akifika hapo tusitatizike sana kuulizana tuko upande gani. Kwa hivyo tujipange hapo wimbo wa mabadiliko Nyandarua unapoendelea. Asante my DJ, twende kazi. Badilisha tubadilishe Nyandarua Nengayo na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua. Magari yakielekea mashinani, badilisha kilimo program for subsidy AI services Pirate Ram Quality Fund. Hongera gavana. Badilisha tubadilishe Nyandarua. Haya tunapita zipita hivyo. Na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua. Tunabadilisha Nyandarua. Daktari Karie badilisha. Wapi shangwe na vigeregere. Badilisha tubadilishe Nyandarua Nengayo na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua. Haya sasa gavana ataelekea moja kwa moja. Badilisha tubadilishe Nyandarua. Haya kwa sasa gavana anafanya uzinduzi zile pikipiki ambazo zitaingia mashinani. Haya wimbo wa mabadiliko Nyandarua. Kuna kijana mwingine hapo wa Orjororo. Ujipange hapo haraka haraka. Tukisherehekea kazi nzuri, jitihada, ukakamavu wa gavana wa Nyandarua Daktari Karie badilisha. Badilisha we sawa. Na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua Nengayo na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua. Badilishe Nyandarua Nengayo na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua. Badilisha tubadilishe Nyandarua Nengayo na wendo badilisha tubadilishe Nyandarua. Ya lewona ataramu acio mena nduthicio acio makinyanĩire ikĩro wega mũno makĩria, mohĩgĩrĩire mũno.
ajenda ya mabadiliko. Badilisha tubadilishe Nyandarua Nengayo na wendo. Badilisha tubadilishe Nyandarua. Ya asanti. Nengayo na wendo. Badilisha tubadilishe Nyandarua. Ya shukran sana upande huo mwingine wa studio. Nitusema ni asanti kwa gavana Daktari Kiari Badilisha. Thank you. Cia
badilisha tubadilishe Nyandarua. Tutikorora kuri ithuĩ tumĩte, badilisha nyita kĩbara wega. Tutikorora kuri ithuĩ tumĩte, badilisha nyita kĩbara wega. Nĩ thayũ na wendo, badilisha tubadilishe Nyandarua. Nĩ thayũ na wendo, badilisha tubadilishe Nyandarua. Nĩ thayũ na wendo, badilisha tubadilishe Nyandarua. Asante. Asante. Haya tusonge nyuma. Ya tusonge nyuma tafadhali. Ndio tuweze kuendelea. Tusonge tu nyuma, songa tu kiasi. Thank you. Tusonge tu. We continue with our program. Asante DJ. DJ, asante Your Excellency sir, kwa sababu naelewa program kijana. Huyu ni gavana anataka kukusalimia wewe ukiwa kijana wa hapa Oljororok. Umetunga wimbo mzuri na huo wimbo ni wake, na nilikutana naye asubuhi akaniambia yeye ni supporter wa gavana. Nikamwambia nafasi ikipatikana ataipata, na ndio maana tukamtafutia kana nafasi hivyo. Thank you young man, na kwa huo wimbo mzuri. God bless you. Tumpigie makofi tafadhali. Na sasa nataka tumpigie gavana wetu makofi mazuri. Wapi makofi ya gavana wetu? Naomba tuendelee na ratiba. Katibu wa jimbo, endelea. Asante Jesse. Thank you so much nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na thank you nĩ tondũ wa mũgeni witũ wa gĩtĩo, Your Excellency Nĩ ngatho mwiroreri wa Inoro TV. Riu riuma igongona ria mwanya kuma kuria county-inĩ ya Nyandarua, kuria arimi magwikoragwo magitugwo na indo itiganite ari ta njira imwe ya kugacirithia urimi, na hamwe na maundu maria magikorwo arimi makigunika namo ni uhoro wigie uheani wa mbegu cia ng'ombe kana mbegu cia guciarithia ng'ombe. No hono magikorwo makiamukira mbegu cia guciarithia kana mbegu
gucia Beniko na ino no ndiremwe ya county ino kana ya thirikari ya county ya Nyandarua gugikorwo ikigeria kugacirithia urimi guku bururi-ini na nitwakiona atongoria matiganite kuma county yo aria megwikinyitie igongona-ini riu na no twakiona mundu ta governor wa kuria county ni ya Nyeri ni agwikorwo agikinyitie na nitwakigwa agithie na mbere na gwititirithia fata makiria wa urumwe gitaro-ini kia kana gitaro-ini kia Mount Kenya na mau no mamwe ma maria makorwo makihanika igongona-ini riu ni riboti tugukuhaririria na njira ndikiru makiria wona cihanda thaa imwe na thaa ithatu cia hwaini no mbere ndaya twambe turore mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho Maria tukuhaririirie Inoro miaraho Mubunge Kagombe kuregana na thitango cia kuraga na kuraga David Ndwati Arutani atatu a thukuru wa Terepa wa Matinga wa Kirimambogo guthitangirwo mahitia ma gutharikira murutwo Mucemanio wa gwetha kihonia kia ndũgamano cia ithurano cia UDA Nairobi kuringa ihiga na thirikari ya Murang'a kwambika mihango ya kuhe ũthiũ mwerũ tauni ya Murang'a ni ngatho ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ ngakihoka ati kiumia giaku ni githiete na mbere na gwikorwo kiri kiega ndirakunyita ugeni thiini wa Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria mubunge wa Gatundu ya muhuro Jiji Kagombe ni areganite na thitango cia kuraga David Ndwati Kagombe arokire gukinyio igoti-ini nene ria Machakos thutha wa guthurimwo ugima wake wa mwiri kana ugima wake wa meciria kuria athomeirwo thitango mbere ya mucirithania Francis Olel athitangitwo ati kuri tariki 17 mweri-ini muhituku wa gatano thaa 10:30 cia hwaini ari itura-ini ria Kimishu Makongeni Thika county-ini ya Kiambu ni oragire David Ndwati Wata Kagombe uria ukurugamirĩirwo ni kihiri kia mawakiri ni areganite na thitango ici na kurekererio na budi ya shiringi milioni 1 mbeca farifari riria cira ucio ugathikiririo ringi tariki 17 mweri-ini wa 7 mwaka-ini oro uyu Maraigira university-ini na college ni moritio kwaga kugia na wagagu iguru rigi fithi iria igwetetwo maratathi-ini magwitwo thukuru-ini ici thutha wa muhuhu wa ati maratathi kana mafataire Tugithie na mbere aciari aria mari na arutwo maraigira university na college ni moritio kwaga kugia na wagagu iguru rigi fithi iria igwetetwo maratathi-ini magwitwo thukuru-ini ici thutha wa muhuhu wa ati mafataire kuriha fithi iyo yothe mbere ya arutwo kwambiriria mathomo kurumirira ndereti no ministry ya githomo riu ni rekereirie marwa kuri ruhonge rwa kuheana maruni kuri arutwo rwa HELB makenda mahingure mitambo yao niguo arutwo aria marabatara uteithio wa fithi mahote kia ihoya riao Nao arutani atatu kuma thukuru-ini wa Kirimambogo Highways Building and Technology uria ni wa Matinga mwena wa Kithimani county-ini ya Machakos ni makinyitio igoti-ini na guthomerwo thitango cia kuhura na kuguraria murutwo umwe thukuru-ini uyu indi ni mareganite na thitango ici mwandiki witu wa mohoro kuma mwena ucio wa Thika niwe Moses Ngige ni ahariirie riboti ino Igoti-ini ria Kithimani kaunti-ini ya Machakos nikuo Kevin Nabali, Gentrix Shikuku na Laban Kemboi othe arutani thukuru-ini wa Kirimambogo Highways Building and Technology makinyitio bawe-ini thutha wao guthitangirwo ihitia ria kuhura na kuguraria murutwo umwe thukuru-ini uyu thitango iria makanite mbere ya mucirithania Paul Wechuli. The accused person is the victim. You cannot again come again and charge him days later
a person, one of the perpetrators, is now the person who is a complainant in the accused case, saying that the accused person assaulted him. Yet on the first day the incident occurred, there was no such OB, there was no such P3, there was no such accusation. So these are just coached up and trumped up charges just to try to intimidate our client into dropping the charges. Ona mũrutwo ũyũ John Maina wa mĩaka 27 no akinyĩtio igoti-inĩ rĩrĩ agĩthitangwo nĩ ũndũ wa kũhũra mũrutani na gũthũkangia macini cia thukuru ũyũ kũrĩa onake akanĩte thitango ici. Mbica iria cioirwo na thimũ cironania arutani aya makĩnyitanĩra kũhũra mũrutwo ũyũ mbara kĩundutho. Othe marekereirio na bodi ya ciringi 30,000 kana mbeca baribari ciringi 10,000 o mũndũ. Wakiri wa mũrutwo ũyũ akiuga egũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 29 mweri ũkĩte. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ akinyĩrĩirie nde kũregeria ihoya rĩake rĩa kwenda gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩnyitane, akiuga ũrũmwe wa bũrũri umaga harĩ ũrũmwe wa ndũrĩrĩ, matũra na itarũ cia bũrũri. Akĩaria arĩ gũkũ Nairobi hwaĩ, munini wa President ahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũnyitanĩra na gũkũrania, oho akĩmera metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ona njohi cia ibango. Gachagua augĩte thirikari nĩ ihotorete gũkũria taranda na njĩra ya kũmahũra njeki. Unless we do it the bottom up approach. You start with the family. Bahati and Diana and your 5 children, you first get united. Then you get united as creative, as content creators. Then you get united as artists. Then you go and unite with footballers. Then you go and unite with other people. And it keeps on growing. And then you unite the rest of the country. But you cannot unite from the top. It cannot work. Much as we are working on the economy bottom up, the unity of Kenya is also bottom up. You start from the family, extended family, the village, the sublocation, the location, the division, the sub-county, the county, the region, and then Kenya. When we say so, people say these are tribalists. Everybody comes from somewhere. And people who talk one language have certain things that are peculiar to them. And people who share a tongue need to share their thoughts using the same tongue. Then they go and join the rest and talk about Kenya. Ahuri biacara taũni-inĩ ya Murang'a makiria kũninĩrwo gĩconoko kĩrĩa matũire nakĩo gĩa kũnyũrũrio kumana na mũthiũrũrũko kana roundabout ĩrĩa ĩtakoragwo na riri mwega na thĩinĩ wa taũni-inĩ ciothe iria nene gũkũ. Atarĩria mwene kandarathi ũrĩa ũheretwo wĩra wa kũmĩaka werũ nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa tabarĩra ya Smart City, augĩte arĩka ĩgũkorwo ĩrĩ kĩrorerwa na ũguni mũnene harĩ kũgarũra mbica ya taũni ĩno. Taũni ya Murang'a gũkorwo ĩrĩ na ngumo nene nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Onjoria taũni-inĩ ĩno maugĩte matũire manyũrũragio na mahumbĩtwo gĩconoko nĩ mũthiũrũrũko kana roundabout ĩrĩa ĩrĩkanaga nĩyo nini mũno taũni-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na ndĩkoragwo na riri mwega ona hanini. Tũtare twacambaga mũno tũragwo roundabout ĩno hana gĩthaka matũkero kahana koro na rĩu tũkogia kangĩ kaigana gathaburia. Ĩteithagĩrĩria ngari kũhĩtũka na igĩthiĩ mĩena ĩtiganĩte na to ngari tu, ĩndĩ mũndũ wothe mũgeni no toĩ taũni ya Murang'a wega no nginya oke haha nĩguo ahote gũkũrana kũrĩa arathiĩ. No rĩu arĩa makoretwo makĩmĩcambia matasi kwaria kuona thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie kũmĩaka werũ, mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ agĩtarĩria yarĩka ũrĩa ĩrĩkoragwo ĩhana. Mwena wa Gatanga, Zabuka Kimorori Maragwa na Kangari Kigumo. Nĩ tuge wa mbere twĩna gĩkeno mũno atarĩkaria gũkũtana nĩ tondũ wa mbere thĩinĩ wa Smart City ĩno nĩ tũrahe andũ conducive environment ya gũkorwo makĩhũra biacara tondũ ta rĩu ahũria nĩ tũrĩhagia andũ gũkũ parking.
onjoria nĩ magathĩrĩirie waki wayo makiuga rĩu nĩ mekũhũmũka kĩnyũrũri kĩa mĩaka mĩingĩ. Macini tũratũraga twĩkaga service nĩ ũndũ wa rũkũngũ, but now from now henceforth turetekia maũndũ nĩ mekũgĩa already nĩ magarũrũkĩte tondũ nĩ matũthondekeire gũkũ gũtigũcoka kũgĩa na rũkũngũ tũrĩa rwakoragwo kuo na ndoro ĩrathirire. Mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa gwaka roundabout ĩno orĩtie mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmenyũrũria gũkirĩrĩria kuona yarĩka ĩgũkorwo ĩrĩ kĩrorerwa na ĩrĩgucagĩrĩria andũ kuma ng'ongo na ng'ongo arĩa marĩũkaga kũmĩrorera na kũhũrĩrwo mbica ho. Ngĩribotera Inoro TV kuma roundabout-inĩ ĩrĩa ĩrĩkanaga nĩyo nini mũno gũkũ bũrũri-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia, no na ithuĩ tũgagĩeterera kuona mũgarũrũku marĩa megũgĩkorwo hau roundabout-inĩ ya Murang'a. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa nyiti itemi thũgũrĩ-inĩ ya macani kũiguithanĩria mĩtaratara ya ũrĩa gĩthurano gĩũkĩte kĩa arũgamĩrĩri a matinga ma macani matinga-inĩ mothe 54 bũrũri-inĩ, arĩmi matũra-inĩ marehoka na makahoya gĩthurano kĩu gĩa tarĩki 28 gĩgakorwo gĩ gĩa thayũ ũma na waragania. Arĩmi kuma mwena wa ikũmbĩ rĩa Kĩgumo marauga nĩ meharĩrĩirie gũkana thura atongoria ao kũringana na ũtungata ũrĩa mamahete. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Murang'a ya mũhuro Joseph Wachira nĩwe ũratũtarĩria riboti ĩno. Muthia ngucanio gatagatĩ ka ma-directors a ihinda rĩrĩ na hau kabere igũrũ rĩgiĩ njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo gũtabania ithurano cia macani matinga-inĩ nĩ ĩratuithanirio gatatũ ga kiumia gĩkĩ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gatagatĩ ga KTDA, bodi ya ITBK o hamwe na ministry cia ũrĩmi na ũgitĩri. Na kumana na mwerekero ũyũ arĩmi a macani mena mawoni matiganĩte. Mwena wa ikũmbĩ Kĩgumo arĩmi arĩa macerete itinga-inĩ rĩao rĩa ikũmbĩ kwĩyonera harĩa harakwo mũtambo wa macani ma Orthodox maroria ithurano icio igakorwo na thayũ ũma na waragania. Ithurano cina waragania. Ona njarĩtie ũguo no ũrĩa ũngĩhotwo akaiganĩra. No gutikagite mundu uguthoga githurano uguo ni turanena tukoiga hatikagire na mundu ona umwe ungigia na uhoro wa kugarura muthuranire ucio aha ndugamite niho macini cia Orthodox irakirwo tuoka kuruguria site ino tuhana arimi na to make sure ati macini ni iguka macani ma Orthodox ndihogereire muno no ndiaga kumenya uhoro wa mo ndiraiguire tukurihwo mathi China ni ndora 8. Haha makiuga mekũrora rekondi icio aruti wĩra wa arĩa megũkorwo makĩrũgama. Na kinyanagia haha hakinyĩtie tunyitanĩire ithuothe twĩakũria a kuma Kĩnyona nginya Gathaithi twiranite ithuothe tumatigire wira maturutire wira tweterere tuone muico wao uria megũturutira wira. Ngiribotera Inoro TV kuma ikũmbĩ Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Miahu ĩrĩ mĩnene ĩrĩa ĩrahuranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mwahu wa Johnson Sakaja na mũmbunge Mwangi Gakuya o rĩngĩ nĩ remetwo kũiguithanĩria njĩra iria cikũhũthĩka gũtabania gĩthurano kĩu. Miahu ĩno yerĩ ĩracemanĩtie hwaĩ wabici-inĩ nene cia UDA gũkũ Nairobi kũgeria gũteithũria mĩtambo ika naguo ũngĩ ũkĩenda gĩtabanio gĩkĩhũthĩra mabuku na mĩtambo ĩyo kũrĩa maragire kũiguana na mũcemanio ũratharara. Nairobi wanaenda kuchagua bwana James Mwangi Gakuya kama chairman wao. Mambo iko sawa, you know our party is democratic, walikuwa wanataka tujue which process sisi tunataka na tumekubaliana, kila party imekubaliana. We are democratic. Hata wenzetu wameona kwamba bwana Gakuya ni kama ana nguvu kidogo. Sasa hivyo ndio kumeenda huko. We are fine and we are ready for elections. Hata tuambiwe kesho tuko tayari kwa uchaguzi wa Nairobi. Hii maneno mtu anaanza kuleta hivi kujaribu kwenda namna hii, waache bwana. Hata kesho saa 12 tuambue tupange mlolongo. Sisi team Gakuya tuko chonjo, tuko tayari anytime.
Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie mĩhang'o ya gũthondeka barabara cia matũra iria cirathũkangĩtio nĩ mbura nene ya mũiyũro. Mĩhang'o ĩyo yanjĩrĩirie wodi-inĩ ya Gĩthioro mwena wa Kĩbĩbĩri ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria cirahutĩtio na njĩra nene nĩ mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩrĩga kuura. Mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Barabara ya Gathĩrĩga ĩrĩa yumĩte Kĩrarwa nginyagia Gacuha nĩyo ya ica ikuhĩ gũthondekwo thutha wa gũkorwo ĩtakũgereka kuma rĩrĩa mbura nene yanjĩrĩirie kuura na gũcũngĩrĩra hathara nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ gũkorwo na thĩna mũnene wa ũkui. Ngoretwo ngĩkua barabara ĩno na nduthi, na barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno tondũ nĩ kũrarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ barabara ĩno ĩragĩte mĩtaro ĩrĩa ĩihũraga maĩ makabura igũrũ, na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ drainage kũhingwo nĩ andũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa yathondeketwo nĩ kaunti ĩrĩa yarĩ nĩ harĩa mbere mĩaka yarĩ hau kabere-inĩ, bara ĩyo nĩ yakorirwo ĩtegũthiĩ wega no tũkĩgĩa na marima mũno. Koguo kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa ingiuga no atũrikĩrie mĩtaro ĩyo wega na nĩgetha maĩ macio mahote gũthiĩ nginya harĩa magĩrĩire. MCA wa Gĩthioro Isaac Ibae augĩte mwanya na barabara ĩyo nĩ magũkorwo makĩgacĩrithia barabara ingĩ cia matũra-inĩ thutha wacio gũthũkangio nĩ mũiyũro, akĩongerera atĩ ona ndaraca ũgwati ya Gacuha nĩ ĩrĩkĩtie kwamũrĩrwo kĩgĩna bajeti-inĩ nĩguo yakwo, o akamũira thirikari nene ĩnyitĩte itemi harĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri erĩga kwĩranĩra. Twageria kwaria na ACC nĩ mageretie magoka makageria kwaria na andũ arĩa mahingĩte mĩtaro ĩyo no ũgakorwo gũkĩaga umithio. Nĩ tuoire ikinya rĩa gũtema mũtaro barabara-inĩ highway-inĩ nĩgetha ĩtuĩke ya kũdivert maĩ mau, na ĩkĩdivert maĩ mau no bado na kwaura bado maĩ no maroka. Gĩetagĩrĩra kana nĩ tũkuona ũteithio ũrĩa twerirwo nĩ deputy president wa gũtwakĩra ndaraca ĩrĩa, ona ithuĩ nĩ tuoete ikinya rĩa gũkorwo atĩ nĩ tũroria harĩa tũgwakĩra ndaraca harĩa hategũtũma ndaraca ĩhũthĩre mbeca iria taugaga mirioni 100 harĩa ĩkũhũthĩra ta mirioni 50. Governor na department nĩ mararoketire mbeca cia kwambĩrĩria ndaraca mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Arĩmi nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũhanda mbegũ iria ikinyĩirie ikĩro nĩguo magĩe na magetha mega, kuona mbura nene ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura nĩ ĩracũngĩrĩirie irio nyingĩ gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha a rũhonge rwa mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro rwa KALRO, arĩa maugĩte arĩmi mangĩka ũguo no mahote gũkagetha irio cia kũmaigana mendie na mahũnie bũrũri. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia ena ũhoro ũyũ makĩria. Mbura nene ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrathũkangirie mĩgũnda mĩingĩ na makĩria gũtwara arĩmi hathara, amu irio nyingĩ iria marahandĩte mĩgũnda-inĩ ĩyo citinatigio nĩ mbura ĩyo na matuĩka. Arĩmi rĩu morĩtio gwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda-inĩ yao kĩmera gĩũku na metĩkĩre kũhanda mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ maabitha rũhonge rwa mbegũ bũrũri-inĩ KALRO. Other than seedlings ici tũraheana ona mbegũ cia mĩthemba ya mboco, mbembe, cassava, sweet potatoes, icio ciothe arĩmi nĩ ma-encouraged mahande mbegũ iria certified tondũ icio nĩcio ikũhota gũ-survive with climate change. Ĩndĩ ĩno gũtarĩ na mbura nene kana ĩrĩa kwĩna mbura nyingĩ, mbegũ citũ nĩ ihotaga gũ-survive ona ĩndĩ kwĩna those extreme conditions. Marĩtie hĩndĩ ya kũhanda mĩtĩ manyitanĩire na maabitha wathani wa matũra hamwe na mũingĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Thĩka na thukuru-inĩ cia mũthingi itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Tũgũthiĩ kũhanda ona mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũndũ wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, tũkĩririkana ũhoro wa matunda nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ, kĩruru, kũgucia mbura. Ona kũrĩa gwitũ mĩciĩ nĩ tũra-encourage mũno ona twauma haha nĩ tugĩte atĩ twathiĩ kũhanda mĩtĩ gwitũ mĩciĩ, to kũhanda oro gũkũ kũroneka, ona gwitũ mĩciĩ no nginya tuhande mĩtĩ. Na tunapanda miti kila mahali. Kwa hivyo pia tunatoa onyo wale watu wanalima kwa mito waache kulima vyakula karibu na mito kwa sababu ya kuharibu mazingira. Wengine wanakata miti pale karibu kwa mito. Hiyo ni mambo hairuhusiwi kabisa. Kũringana na Diana Muthoni ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya Murang'a, augĩte kaunti ya Murang'a ĩrĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ mirioni 135 na gũkinyanĩria rĩu nĩ mahandĩte gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100, kũrĩa atarĩte mũingĩ bata wa kũramata na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nĩngwenda kwĩra kinya community na ithuĩ tũnyitane ithuothe atĩ ũhandi wa mĩtĩ
tiwa ndurahandira president urahanda ni undu waku ndirauga for example muti haria urugamite muti uria urona haria ndui no wa uhandire no tha ici ta kungiura kana kungiara tuguthie rungu wa kiruru kiu koguo wina na ria mai marokire maragutigire hau urugamite no so ta Murang'a ni turi thina wa theru na theru ni ithuĩ tũtũmaga ciũke mĩciĩ tondũ o rĩrĩa twathukirie mĩtitũ theru no nginya yũke kũmenya kĩrĩa ũrarĩa mũgayane tũngĩcokia matunda mũtitũ ndũrĩ hĩndĩ ũkona theru na nyamũ icio nĩ citũ na tũrikaranagia nacio. Ngiribotera Inooro TV kuma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Thika, Kandara, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Cihandĩte thaa 7:20 tũkwamba twĩkĩrie oro hanini no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mohoro maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro mĩaraho ndũgathiĩ kũraya. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before. Courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream. Explore, discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ungienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ungienda mugunda utari na cira, ungienda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Njitagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku turagũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Taumire o gĩikaro gĩkĩ ngĩnjĩra thiĩ Nairobi kũrora nĩndagira ngari niĩ ndiona mũthuri ũcio ta he handũ ndiona tarĩ mũkuonyo na arĩ o muonyo na no agũcoka no akauma na kĩhingo gĩkĩ noke.
wa gucanjamura ngoro yakwa Mugithi Night. Ikara mitambo-ini ugie na hwaini utakariganirwo ugithakirwo nyimbo cia Mugithi Live haria o rwimbo rugaruraga rugano. Wirorere Mugithi Night Live goko kwa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. O muthenya wa gatano thaa 4:15 na uhorere sama wa rwimbo ukuige kuo mwago-ini wa Mugithi. Karibuni sana, jitagwa Joy wa Mashirio, ni Mugithi wa Friday Night Express. Tutapelekana na wewe vizuri. wase wakiona ses the fiesta gal edinye wagikaro ukamenya ati energy egokorwo e top. Safarira ya mwegangaro ruyukite na mururumo mweru andu matituraga handu hamwe ni wega kugaruragira. Yes, maisha matira kienda mapcrash hogu mwegangaro tugite na giegi jero ugasumania na niegi gusav nyebo jero jega Wagwan ino ni nene ino ni mwaki getwo Jonato gekonyore haria turi kurehagira show irauma thandi kabu. Cheki masani ya party after party. Yaman beo jethe ikeinia na guthogotha nginya mithwe karega ndare. Tukahetukwo ni mwagoyo tukiwirekererie uthio mweru atika napenda muko tu sema cash ugitelefoni Adisia Nono na DJ Quiver. O muthenya wa Jumamothi kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 6 na toria makiugaga adonjo ndo kudonda na kufika ndo kufika na kufinish ndo kumalo. Wirekererie nitucokie wethe metha-ini. Poka napenda kuzitoka TikTok na konga TikTok. Turakunyita ugeni uringi tuthie na mbere na mohoro maitu. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga o ringi ni athing'iriirie gicigo kia Mount Kenya kiheo gitio kiria kiagiriire kuona ni kianyitire itemi nene hari uhotani wa thirikari iria irathana. Akiaria ari kaunti-ini ya Nyandarua hindi ya uruguria wa mutaratara wa kugacirithia urimi wa Beniko na iria, Kahiga ni athing'iriirie urumwe wa kirima na koria muingi wihande kumatia urumwe uyu. Na tuuge muthenya wa muthe turugie haha uhoro wa urumwe wa kirima, there is no discussion about that. Kirima giki ko gitianyitanire William Ruto ndangire president, ona mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua ndangire deputy president. No turauga kenyitane tondu twaheanire kura 87 hari 100 13 ciari githaka. Leu turauga inyitane icokanirire nigetha tunengere Ruto ire 100 no tukimunengera itongoretio ni Rigathi wa Gachagua niguo kana tiguo. Turi hamwe na hau tutirathaithana na nikio ndirenda kugweta ha njugi o ithue turi andu akirima kuma kuria twoimire ni twaheanire kura 3 milioni ka tutiaheanire. Leu agikontrolire Western moherwo thire wa bilioni 117 cia igwari ithue andu anyere na kuria kurakora turaheo bilioni 3 ri niki kingigiria na andu arimi a Beniko kana Pyrethrum maheo milioni icio 200 nituraiguana ngitho nao tutikiageire turihwo nao marihwo nigetha maundu ma mathie na ki na riria tukwari uhoro wa kirima ni important andu ma understand. Turonire mundu wetagwo speaker wa National Assembly Moses Wetangula acamanitie na MCA 60 akuria Kakamega na ma MP mao na andu ao na akauga macamanitie ta region dinaigwa cietu ukabira. Ithue twacemania twauga tucemanie turi andu a Nyandarua na Nyeri na Kirima na kuria kungi tukerwo ucio ni uteti na ni ukabira. Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkania na ũguo? Ithuĩ tũngĩenda tuge ũũ tũkwenda ithuothe Kaihu na Gacukuru tunyitane turi hamwe thutha wa Rigathi wa Gachagua nigetha tukahota kuingĩria thirikari ĩno ũrĩa yagĩrĩire. Nĩguo
na nä tå rauga hau hatirä pole arä a mareciria atä kå rä å ndå twagä kuga pole tå kauga hatirä kä hatirä pole na tå tiraria å tukå tå raria må the nä tondå matuonete å tukå anga matirä matå menya wega nä wega tå merage å guo nä tå raiguana atä haha rä u rä akorwo tå tigå gä twarana tå thondekane o rä u tene gatemanå kä rä a gä gå ciarwo gä ciarwo gå tirä mwana må ndå wä na mwana må go hau nä wega twä rane na tå tirainaina nä guo mau ä gä thiä nä atigirie matigari na nä ithuä tå rä kuo twanauga rä ngä ndå ngä rutia gå kua kä roko å rä rä kia gå kua hwainä githä tiguo koguo tå thikä rä rio na maå ndå maitå marorwo tugithie na mbere niguo itemi-inĩ rĩa kuongererithia bũthi wa irio bũrũri-inĩ, thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ cithiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi na kũgacĩrithia njĩra cia kũgetha na kũiga magetha. Kaunti-inĩ ya Busia, arĩmi nĩ mathomithĩtio njĩra itiganĩte cia kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi wao, kũrĩa oho maabitha a ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno moete mweke ũyũ kũngania mawoni kuma kũrĩ arĩmi megiĩ ũrĩa magetha mangĩongererithio kaunti-inĩ ĩno. Mwandiki witũ Wangari Maria wa Mũigana nĩwe harĩirie riboti ĩno. Arĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũrongoreria ciĩgiĩ bũthi wa irio, thirikari ya kaunti ya Busia nĩ harĩrĩirie mathomo kũrĩ arĩmi matũũra-inĩ matiganĩte kũmathomithia njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi na kuongererithia magetha. Hii ni njia moja ya kufukuza njaa na pia ni njia moja ya kuleta kuinua uchumi wetu. As it is now, not many households are able to afford the 3 meals in a day, probably operating at most 2. Arĩmi aya nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na makĩria iria irathingĩrĩria ũmenyereri wa tĩri na oho ũkũria wa irio nyingĩ na cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Because we want to make sure that we come up with strategies that will help us increase our production and also productivity. Ataramu na maabitha a ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno oho nĩ moete mweke ũyũ kuoya mawoni ma arĩmi na gũthikĩrĩria makaya mao megiĩ iremithia iria maratũngana nacio ũrĩmi-inĩ. Sisi tuko kwa boda. Vile tumeishi hapa Busia, chakula mingi, paipai, ndisi, nini inatoka Uganda. Na hiyo vitu hii pesa ambao wanaleta chakula tunawapatia pesa yetu. Sisi uchumi wetu unapotelea Uganda. Thirikari ya kaunti ĩno yugĩte ĩrĩ na tabarĩra kũndũ gũtiganĩte cia ũrĩmi wa maĩ nĩguo gũtigĩrĩra makũmbĩ ma irio matinatingiara ona hĩndĩ ya imera cia riũa inene na oho gũtigĩrĩra kaunti ĩno ndĩrehoka o kũgũraga irio nja wa kaunti ĩno. In this project you have a component on irrigation which again is going to help farmers be a little more resilient when it comes to weather variations. Gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ mũthĩ-inĩ wa bũthi wa irio kĩratindĩkĩrĩria arĩmi na anyiti itemi gũikara meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na ũgarũrũku o wothe ũrĩa ũngĩũka na ũthingithie ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Aikari matura Masala na Madongo kaunti-inĩ ya Tana River nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa komishona wa gĩcigo kĩu magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmathamia thutha wa gũtigwo matarĩ mĩciĩ nĩ mbura ya mũiyũro. Mongereire atĩ thirikari ya kaunti nĩ yamerĩire kũmathamĩria mũgũnda-inĩ wao wa KBC, ĩndĩ mĩhang'o ĩyo ĩkĩaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa andũ amwe arĩa maraingĩria ũkabira mĩhang'o-inĩ ĩno. Nĩ mũrũrũngano wa aikari a wadi cia Sala na Madongo kaunti-inĩ ya Tana River magĩetha kĩhoto kĩao gĩa kũheo ũikaro. Marauga nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia thirikari iria itakinyanagĩra rĩrĩ mbura ĩrathi na mbere kura na maĩ kwaraha o kũrĩa guothe marathamĩrio. Serikali wametuambia kwamba tuwapatie muda waje watupatie suluhu kamili. Tafadhalini wasichukue muda mrefu. Tumechoka kuathiriwa na mafuriko. Ile changamoto tumepitia Mororo ni changamoto kubwa sana. Tunaomba serikali atupeleke mahali ambao kwamba maji yaweze katufikia. Tumetoroka Mororo, tumekuja Bula Baraka, bado maji natufuata. Tunataka kwenda juu zaidi. Kũhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ Mohamed Dado matarĩirie mathĩna marĩa maragerera megiĩ gĩthomo na mĩrimũ na kũria thirikari ĩhĩke mĩbango yao nĩguo kũmaninĩra gĩtangĩko. Watupeleke sehemu salama. Watoto wetu wamekosa kusoma.
watoto wetu wanakosa elimu, wanawake wetu wanateseka. Maugete mena kihoto gya guikara handu o hothe kaunti-ini iyo na kuria thirikari ndigetikire ukabira uhuthirwo niguo aria mahutitio makinyagirio uteithio. Sehemu hiyo wengine wanasema ni yao, sehemu hiyo wanasema watu wa Mororo wasiende. Ndio tumekuja kwa serikali, sisi tunataka wananchi hawa kuhamia sehemu ya KBC. Itakuwaje tukose kwenda kuishi sehemu salama ila hali serikali imetupangia kwa ajili ya watu wachache? Utongoria wa kaunti ino ni uretie aikaria ya makorwo na wetereri riri maramatangikira. Maugete cikaro gatagati kao na thirikari nene ni cigukorwo na umithio na muthia mathamio. Nataka kuhakikishia kwamba haya mambo yako mikononi mwa serikali. Serikali kuu, serikali ya kaunti, tuko kwenye mazungumzo. Sisi hatutaki vita, tunataka amani kwa jamii zetu. Tunafanya mahojiano, mazungumzo. Tangu Jumatatu tumeanza misururo ya mikutano. Na hii mikutano hatuioni kama inatuelekeza vibaya. Na mumeleta ya maneno yenu, tutakutana na viongozi wenu, tutakaa chini, tuongelele hii maneno na tuhakikishe kama kuna mahali penye imeenda kasoro, turekebishe na maisha iendelee. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Riu no wigire na bonus riria riothe wekira thimu yaku credit ni undu muhuthu. No uthie haria ha M-Pesa wikire pay bill number neo 33 account wikire namba ya thimu yaku ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit. Pay bill number 33000. Na tugithie na mbere muthenya wa keri kirumaniririo arimi a kahua kuma thothaiti-ini ya Mutira kaunti-ini ya Kirinyaga ni marurunganite magitetia marihi mathi ma kahua. Arimi aya marurunganite kuma itura-ini ria Mutitu nginyagia githii-ini gia Kagumo makiuga marerigiriire marihi ma ciringi 100 hari o kiro indi maramukirire marihi mathi woguo. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga Boni Thuku ni aratariria. Muthenya wa keri arimi a kahua kuma ithii-ini ciothe cia thothaiti ya Mutira kaunti-ini ya Kirinyaga maitikite barabara-ini magitetia marihi moru ma kahua mwaka-ini ona urugamiriri moru wa thothaiti ici. Neo metikira ate we have rejected kana twarega reti ya umuthi. Neo number 2. Yes. Neo metikira ate andu aria matutongoragia kuna tambondi mari mugwanja mari atanato mathuthurio. Neo metikira ati tutena confidence na andu aria maratutongoria omothe kuo. O ni thutha wa kurekererio kwa reti cia mwaka uyu ndeto iria itakenetie arimi a makiuga ati kio kiao kia mwaka mugima ni kiureire thi kuona ati matanya ma makorwo wega ni maringite ihiga. Tondu ndiretereire kubea makiriga na rimwe ona nikio muronda ndimwe njunderu riu getonge njonge thi Mumbatha riu ndithie
na tikwaga 50 ndugite ngenjo muthenya ucio ndware mutumia wakwa Mombasa tugakene riu ona kagio gutengerieka mamenereirie utongoria wa thutha ici makiuga ati ni marengetwo mbeca iria mataramenya ni ciake na nikio maugite ati matikwendia kahua nginyagia riria thirikari iriingirira ndeto ino na maheo marihi mega ma kahua gaka. Kamete ino yaturetere mbeca riu mbeca iteva kuria iri ciana citu ciume cukuru ituike riu mikoro ya gututiragia ngingo ni mwetikira kamete wethio onia iminja moko githii gia kahua giake mutwira nikio kirihite wega arimi makiamukira ciringi 90 hari o kilo nakio githii giake ngundu arimi makamukira ciringi 52 ni maturi magira kahua ndambiririe kwaria horo wako orira nditari nako na riu ndi nako no gukaria mbeca mutunetwo milioni 1 milioni 90 o kilo-ini ya kahua mugatinio ciringi 38. arimi amaugite ati ni undu wa giconoko kuona ati ona thengi wa kwirutira matungata kahua kao maramukira marehi ma thi mugaro wa uria thirikari ikoretwo ikimerera mwaka-ini uyu ati ni makwamukira marehi ma iguru kenda kwigwatia ni undu wa mathire na mathire acio ni twaribire ithuĩ twerirwo atiriri mutire twi mucemanu-ini nyumba ĩrĩa ya Kagumo ri twakĩirwo ni bengi iri bagire 70% 30% tukabeo riu guka kwirwo ati nikuo turaribaga mathire ri mbeca citu wa mbere no nginya mero ni matube. Moritie minister wa thaite guku bururi-ini Simon Cherugui kuingirira ndeto ino kuona ati bei ya kahua yagiria ukorwo ikiongerereka kuma na uria thirikari ikoretwo ikiuga 50 nete ngugura mugate na mundu ara mameragia kilo ya kahua ina raithi gukira gikombe gia kegi ni 80 kilo ya kahua ni 70 ujinga gani huu oho arimi ni mahinyiriria atongoria thirikari nene na thirikari cia kaunti gwĩtũkia na gũtetera arimi aya makiuga cigana na kũhinga gĩthii gĩa Kagumo uri aria me thirikari ya Nairobi matongoretio ni Mheshimiwa Gitari na Gaceri na Murango watho ni uthondeko miro eyo ni tutige gutwara wa kamisa ati nwe chairman kou ni tutige gutwara onge wa mwirua ati nwe chairman kou apana ni twetherwo andu athomu andu professional andu mekubota kurangira kiganda kiriku handu-ini ha Inooro TV kuma Mutira kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Na riu tuingire kuria iharo-ini tumenye uria ngothi citu ireri mutha. Timu ya Gonya ya KCB weekend ino igukorwo iri ihenya-ini ria kuhota gikombe gia gatandatu ngucanio-ini cia Enterprise Cup.